Good. Thank you muno. Ogethina mbere kwirorera Inoro TV. Ni twakoro twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge Hagithiji ucio ni uhoro guthira uguo niguo gatheti cio muthe ihana. Gatheti ige ni muthenya wa rucio Ngai atukinyeria. Orige mwiroreri geithia kawe uri thini wa Jamhuri ona we wija wa Jamhuri na thengio muno ni gucagura guikarania na ithwe Inoro TV. Reke tuingire ikerekare ya gatatu ria tafarire no Inoro rucini na ni ndereti na thini wa studio turarora uhoro wigi uteti Ngũĩ na Ngaheha aundu na ugitiri riria Kenya matigitie o matuko matangikira 370 nigetha tuthie githurano kinene kia mwaka wa 2027 ndirori uhoro wa wendani na thayu guothe bururi-ini andu magithie na mbere na gwetha iteiria maretha maundu maya wakang'ethe ndangimaria maitherane mwiroreri utekumuteithiriria hihi na mawoni kana kiuria kwitukira namba itu SMS 22488 nigite na mundu higireire maundu-ini megie maundu ma ugitiri na maundu ma wathani na ningi no muteti na no mutongoria kuma kuria mwena wa Naivasha ritwa riake ni Anthony Refo wa Guretu na kithini wa studio nigetha tukorwo tugicira maundu maya ma Ngaheha utetine ondo mwena maundu megie utongoria andu Naivasha ni jone muwe Refo mwena kiuria mugenda kumuria mwena mawoni mugenda menye makoni muthuri uyu otoguo ndoiga 2248 ni namba itu ya SMS brother Anthony Refo Gure. Good morning na karibu sana Inoro TV. Thengi muno Kamau wabere geithia andu othe Naivasha na haria mari na bururi wothe na mundu othe arathikiriria ruthiumi ruru rwitu ndimere karibu tuguthie na mbere na gutereta na riu twi haria ho tondu siasa riu ni cio ici na tutigitie uthiku less than a year neguo na riu ni hindi gukianjia kuona maundu manjia gucenjia na ni ho riu tukiriho ni ho tukirie kwaria ndeto icio. Good. Nundu wa mundu takuwe mundu rakuona guku rita ria mbere ona tukada na kurehenwo ni miaka mingi mithiangu na ndakona gikoretwo i sawa. Anthony Refo wa Gure no aciarirwo ku na neti ungenda tumenye waku? Yes, hamari tujitagwo Anthony Refo wa Gure ndi muikari wa Naivasha muhuri biashara na ndi muhuri wa biashara maundu mogitiri tumire maundu ma security koguo nie tene ndakiri kwa Biraro kiuma ngianjia kambuni ya security kiuma hau na no ngoretwo ngigithomera maundu ma security na gwithomithia riu maundu ma security koguo ni maundu njui na ningi ndikiri o muteti na kuga ndi muteti ni ngoretwo ndugamite Naivasha na huranagira giti kia mubunge Naivasha na this time ndi na ndirarugama o kiu kia Naivasha na tigiti wa Jubilee na ndirakira andu a Naivasha tondu ndi tukiwaine he uria tugutwarana koguo maundu mothe ni tukiaragia kwanyu ni Naivasha gwitu ni Naivasha good ni weka wega wikia mwene kia Jubilee na ni wega ni tukurora horo ucio no horo wigie ona maundu ma security tondu ni uhigireire uhoro-ini ucio no tareke gucokia hanini tu bwana Refo hende warugamite gwathire atia? No juge kura citiganire na ndarugamite na kiama kia ODM Naivasha na ngeho kura nyingi muno hindi o tondu twakiri Azimio na ni twakigeragia gugira andu mabuate uria mutongoria wa bururi hindi o akiugite na toguo towe watumite ni kuona tuonete ta hakwa nie ndaina kioneki ati maundu maria twaragiriria hindi yo nimo macokire andu magiuka kuona thutha-ini munene Wanjiku ni maundu maria twamwiraga riu nimo mau arona na monire thutha ona miaka iri tari mithiru koguo ni ndimeraga tukirira turarira ithuothe no makimenya ni twakimerite tani ndaturaga guku ndaturaga ngimera na ndatura ndimeraga ngamera ati mathurana na emotions na nikio twi haha mathurana na emotions no makarira ona riu twathurana na emotions no tukarira neguo ta turi atiriri warugama na kiama kia ODM kuria Naivasha ugika campaign hindi yo ni githomo kiri kuthomete na riu ningi we Jubilee ni ki uthomete ugiwa gia siasa kana kia gikoni utongo wabe umenye Naivasha ti Kiambu Naivasha ni cosmopolitan na Naivasha ina kabila ciothe
koguo na tukihura siasa turahura siasa cia Naivasha tutingihura uria turahura siasa cia Limuru Kiambu kana kuria kungi tondu kuria kwi muikia wa kura kuma kabira ciothe koguo angikorwo kuu ni kuna diversity koguo kuu ti ati ni kuria ngiuga ati ni although gikio ni yoingi no maikaranagia na kabira iringi koguo na tukiaria horo gitiri tukiaria horo wa kumenyanirira na gukorwo tutari na ngui Naivasha ni yagirwo gukorwo ihutitio muno tondu ona ni ukio yana korwo nginya na history ya maundu maingi koguo no njuge ati ni thomete githomo kinene muno tondu ni ndacokire kuona ati emotions cia andu kana ta waves cia andu a Kenya ni makoragwo na ni siasa cia Kenya tutikoragwo ci policy based ati taru ati umuthi turoka tukanjia kwendia policies iria ciguteithia andu tuthia taru hindi yo twaragio horo wa Hazara versus dynasty niguo kweragwo na narrative yo ni aedirio muno kiundu kiu ni giokire muno na tukimena no kona mundu ni amena mutongoria uri wari wa bururi completely na mundu uri uramwira ri ni muratawe onake no dynasty ina we no ni okane hageria kumwenderia rumena koguo Kenya uria twikite ni kwendia rumena kwa kinya hindi ya siasa na niho ni ndirageria kwira andu no mwaka tukorwo na musimamo ngicoka ngiona ciama nacio ni iriene we ciama taru ni ukuona kiama kiria ndari kiari kia mundu gwitwo Raila no he maundu maria arugamirire ta social democracy na maundu ta mau equality na ku make sure na maundu mau nimo matuma mundu urenda uteti wa uria wagirire arugamirire maundu ta mau no ru hindi ri ehera no already social democracy mwana ucio ne yathira ru kiama kiria nie njui kitigitwo no horo wa social democracy gikorwo ati ni kiama kirarora Wanjiku kuma hari ari ni giki gigwitwo Jubilee tondu hakuongerera kina structures iria ciagirire ciama ici ngiongerera muno na tigu gicihura no ni kwari uria kuri ciama andu ni maratengerera muno ciama no ungimoria kiria marugamirire ciama-ini icio either ni kweheria mundu kana maingirite tondu mena reason ya kwenda kuhura mundu fulani no ni ri ngirora kiama giki ni kiama tested hari ni gigwitwo Jubilee kiana korwo kuo ni tested na tondu ni kiama tested ri na kiana korwo wathani-ini ri no nyende andu a Kenya manjie gukorwo taru gikaro democracy iria machua kana iria ciana korwo kuota ino ya US gukorwo na Republicans na Democrats na riu icio ni iria ciama iria cikoretwo igiathana Kenya uria twikite ithuĩ tuthiaga every time tukoka na bathi njeru taru already ciama njeru ni hingure no ungiuria andu ona ungiuria muikia wa kura wathie kiama kiu niki tondu niguo twerwo na niho ndirauga atiriri uguo andu meragwo maume kiama kina mathie kiria kingiri hau niho turahitia tondu niho nginya wonaga ngui ni cianjia na ngui cianjia mathina makanjia na nikio twi haha umuthi kugeria kwaria maundu mau tukigeragia kwiyuria atiriri niki kingituma twehere kuma haria turi taru ungiuria ideologies cia ciama ni iriku ungiuria na itagucigweta ni ngugweta ukiria gigitu kia Jubilee gweta ideologies cia Jubilee ni taru ri no menya one of the things ri ni equality social democracy ho tondu ni ukionete andu nginya ni maigata mutongoria wa kiama na mamuikia nja na kwatura kuhurana nginya kiama giacoka no duonire fujo iria yaumira ni kuonania kwina expanded democracy ati ungikorwo no challenge party leader we mwitekerie maundu ta mau oko ni economic empowerment ekuo maundu maria turaririria Wanjiku haria thi taru ugitara maundu maria nginya Jubilee yekire ri mari maundu manene muno nikuo kwari na nginya leader mama ya koguo oko ni healthcare ni very well spelled out oko na tiriri ni juga ni mundu wa security na tukiaria horo wa security ri security tire ya tenere twathomaga ati ni muthigari na mushinga kana na njuguma riu he kindu tugaga atiriri kuma 1994 he kindu twitaga human security urarora key values kana core values iria irateithia mundu iyo ni food security environment na maundu ta mau riu ukona atiriri food security Jubilee ni yari nayo make sure ati ni kurakuriria andu ni maheo enabling environment ya gukuria indo ta icio oko ni security community security taru raici kwina guya muno na nikio tuka haha kwaria tondu tutiramenya uria next year gugathi one andu mena guya wa ngahiha hi ngahiha twanakorwo
ta Kenya na ndienda gutuika alarmist no tungiaga kumenyerera atongoria na andu a siasa twaga kumenyerera miario ona no tuthie handu harikari kukira haria twari hindi wengi koguo ni twagi gukorwo twina issues iria twina cio tweyuria atiriri ithuĩ ta atongoria taru ni ndugamite na Ivashari na twina kabira ciothe kuu ri ngihoya kura ndirera andu akwa atia wanyita koguo hau ngauga ati tukigerie kurora tutige kwanjia kuka haha tukiugaga ati turathie na ruhuho tondu twakuo ni ruhuho kira kingenagia na andu a siasa Kenya taru ni njaragia kuria ndi atongoria aria twinao ugakora mundu ni uma Jubilee guoka kabathi keru agatengera kuu koguo atigathukia guku akaingira kabathi gaka taru ko ni tauda uda nayo athie maikara kuu ninge mwaka omwe bakawahitania guko kya kingi taru ure kwinayo DCP ninge mundu akauma ninge kiama kuu agatengera giki no ungimuria uma kuu ndarakwira atiriri ndauma kuu ni undu wa kindu fulani no ru aguka na tondu kwina ruhuho nake Wanjiku akaga gwiciria ati mundu ni ndimutumite bunge ni biru cigana arehete ni ati aneka ateteire andu aitu na kuga ati ni kiekire andu aitu koguo haha ni honderera Wanjiku na ni gwaria to turaria ruthiomi ruru twira mugikuyu wothe hari ari andu anu taru wothe ni maranjiria kuma tondu kwina ruhuho rwa ciama iria cioka hekire kirahingũrirwo ni Ndindi Nyoro hekire kingi nakio ki haha kia DCP wona andu ni manjia kugayana watongoria aya moka ihenya maingire ku ninge makunike Wanjiku nake tondu aguka na ruhuho ri amacoka ri ninge mathie magurwo ku makagurwo ku taru njuragia atiriri issues cia Kenya ri ciajia hindi no thirikari ino yoka tondu ithuĩ aria twari mwena wa mũng'ethanĩro ri ni twamerite one niguo kire issues cia gutuika ati atongoria ni magurwo kana ni mara sign ni mara hutukia bill mataramithite through tondu ungithie through no thikiriria Wanjiku ni erite o mubunge wake ndukahutukia finance bill ya 2024 abunge ayo othe urona matengerete nginya kuria maingirite ciama icio maingirite aingi ao ni aria macisainire hau ni ho thina wito umire riu thina wito uma hau ri andu atugire ithe tugo Gen Z moka ithe matioka na moka na maundu manene na mageria ku cenjia the whole narrative na watongoria aya tondu ni hari na vacuum ri moka maingira koguo maingira matukanio marenda gwithambia na Wanjiku ariganirwo na hena article 10 ya constitution ikoro very clear on national values koguo no muhaka twanjie kuria atongoria yari mena maundu ta mau chapter 6 yonayo kuma integrity kuma article 73 ginya 80 on leadership andu aya yari icio ciothe cifuatanite uri ifuatanite kuma 73 ginya ni maramiti maundu mau atongoria ni muramona even emotionally matire na kindu gitagwo emotional intelligence haya no riri bwana Refo Wangure mundu no ore makiuga na ngeigua ri kurigana uria rukara ukurathire ri mumira ma rukara uri ta Jubilee yathirire Jubilee ri okuo Jubilee kurigana na mumira makara warora iyo ni iyo yari by election na by election ri ni uri kuhota kuhwip na wabe utari ati by election ndio ka kwendia mundu mweru acha ugitara uria wari no wari na baigire kurigana uria ndaiguite ni arugamite koguo agiokoyo ni kiama na kiama kiu nakio kiendie mundu ucio ni aguthurwo na ni ndirageria kuga ati matiageririe ni mageririe no Jubilee ithuĩ twari kuu no ono ngitara ndigwiciria no ni leadership ya Jubilee kuu igeka campaign tondu ni kwari na maundu maria maritio na mari maiguithanirie ma opposition na matiafuatirwo tondu kuringana uria ni njue ani ati kiama kiu nikio Jubilee ni yari yeneke kiama kuria gwatiganirwo kundu gugwitwo Mbereri noguo nakuo kuria kungiatiganirwo no tondu tiguo gwathire ri nikio wonire na Jubilee na ni eka atia no going forward no uria ni njue kuma riu gukinya hindi no tugwika ithurano kana nginya December no na nginya ciama njeru ni ciroka ciama njeru ciuka ithe toiramura na ciothe iroka mwena uyu witu wa Central koguo ciroka kuri Mugikuyu na njoke njire Mugikuyu atiriri niki kiratuma no ithuĩ turarua
aya ngematirarwa no igwete ikamba gukirwo acha no igwete wakalenjini gukirwo kuhorera no igwete mathai makirwa itukiarie ogo ciria kirato magwage kuona kuo kwena haro ici ngahe ya ici cia kioteti tondu wa mbere atongoria ria twinao tondu ndeto ici raia tu irarwa ni atongoria mara insight raia irwe and that one gugaita ina contradiction atongoria tondu mutongoria wi hau ena rumena ruo ri ungi na nikio rona nginya ni marahota kuhingura gukorwo na ciama nyingi machazi ni kuratuika ati ciama nyingi ni njega cia kugeria kumobilize andu no andu acio mangikumobilizewo ona ciama icio ingi igire cihoka na ithatu ukuna ta gugathia atia ni wekaga he kigo arehe ati muingi kwa muingi nduri na thina ni atongoria marakwa gucocera andu atongoria aingi ao ri me opposition na ni mararugamia andu na mena ciama ciao ukwe ciria hita gugathia atia hindi ya gwakinya handu murauga ura niwe murenda kweheria muri opposition no gukuthiri mucindane tari for example kwanyuta Naivasha na Naivasha ni ndege kwi wega na kwana gikorwo mohoro-ini nginya ona tangahiria ciari ku cia 207 ukwo ni hita utagugathia kana ungiendekithia atia uri to mwaria magakorwo githurano-ini na uri ta mundu higiriria maundu-ini ma ugitiri wa muingi kana maundu ma security ni tuoka cia maikomi kurugama ni turacindanira gite kimwe no hari iguru ri turauga turenda mundu umwe gwicirio ni ku expand democracy okay tondu nacio ciama ici ri gwiria ciama ni cia andu na andu acio ni makorwo na andu wao koguo wahota kurehera mundu andu matarenda koguo hena kiama kingiri mundu ucio no athurwo no uteithia andu acio guthura mundu ungi tando no cio tondu nacio ciama ici citu gwiria ni cia ithedi gwiria ni cia andu atongoria ni kiama giake koguo mundu ucio no ena certificate ni agoka he mundu uria utari popular no tondu andu matire na choice mekore magithuro na rikio ndirauga ati ni ku expand democracy reke andu moke no hari iguru tukorwo tugika atia tugithura mundu umwe handu hau ni hagukorwo he very tricky although for me ni ndirauga na ni Google guo ngagi icio rona haha cia uthurani ti njuru tondu ningi to mwaka muiguithanirie henya mutwitaga atiriri surprise itumagirwo muno ni andu aria mareka maundu ma security surprise ni ikoragwo na maximum casualty kana ni otugaga ni ikoragwo ni hotithagia haro ehoteke tondu andu magiguithaniria tha ici ni ndagika no irehe thina muno no magetaru no arikana 202 ndario mugima 202 I think 3 months before elections niguo Mwai wa Kibaki atangathirwo koguo ni hakwendu andu nao makorwo mahithite kandi yao niguo gwakinya hindi iyo makauga na hoke kiundu kiu ya kuhota gwikia no gukuthire ki andu matiwo meruge reke ciama ciumire na nie ndirakena muno tondu onoko ni ta DCP onoko ndire wayo ukonao ni maretuma Jubilee ni retuma ciama ici na onoko ni kiu kia nake ni etume reke andu metume not ona andu magitumaga reke tutumire miaria ya haha woiga ati kana atongoria nio moka gucocera andu ku insight muingi ugetara muingi wa insight wike atia muingi riu ni umenyete tondu wari okuo no yerirwo horo wa dynasty acio mamerirwo horo wa dynasty riu ningi maroka makamera tutiguthio tuguthio riu muingi ni atige gutuika ati ni mundu ni remote aratwaro ugo ta remote control TV ato ekirwo channel 1 agathi channel 1 athi agakorwo ena uigiririku we mwenyewe akiuria tire fore umuthi ni atura tuhure ngania kana ni twathie kuna ni kikiratuma tondu reke ngwiri andu ayothe politicians ni kirafu andu acio the mendugo umuthi uyu undu ngikika kwa mutongoria umwe taru tu cio aya me thirikari-ini ukuo no uyu ngikugwa-ini na mariranire muno kana makenanire no wanjiku haria thi ndarona uguo ndoyo koguo ni ngumoria atiriri reke tukorwo na ugi reke tukorwo na ugi twiyuria atiriri andu aya makoragwo hamwe na andu ato ni makoragwo hamwe ri na ni matwira tuwe twarwa niki aya ni wega twarwa niki tariu ri ni tuonete maundu maingi muno mangahiha kuma kuria witima kanitha-ini tugoka ona na ikuru kwanyu by the way kuria Homa Bay ona guku Nairobi magoons na toguo igari ni ta maregeire haha uguo
Nairobi Gikuyu-ini Nyanza na Nyanza ruko gwicini turorete na kuna magunzi maya warora wita mundu wa security handu hane ni tihega na kaba twari uria kuri na niho ndirugona tondu anake itu no maratuika guns reke twicirie muno tondu ungiona guns cigithie no njuge thirikari ni yoretikiria ona igwo gugo straight up tondu nio mena agencies thirikari ni yokoragwo na kindu twitaga githungu monopoly of violence. Ugo ni kuga atia? Ni kuga atiriri thirikari yo nyenewe niyo ina hinya wa haro. Thirikari no irehe ngui yo yenyewe niyo ina monopoly tondu akiri ina borithi ina jeshi na kila ki ugo niyo ina monopoly of violence. Koguo thirikari yo ugicoka uigwe he mundu ungi itaru guns icio na iroka na mabanga na itiriginya na micinga ne ingikorwo ni irarekererio umenye he agencies irarekereria ndeto icio ithie na mbere. Insecurity ne tugaga atiriri ati for every contact o kindu giothe wahutia ni gitiga kaundu taru ugo ndahutia hane ndatiga ciara ciakwa cigioka irorwo ni ikuoneka nyuma haha. Koguo thirikari hatiri undu ikoragwo ikiremwo ni kumenya no ikorirwo ni ina interest one ya ku intimidate andu niguo mecirie kana uguo marageria batikahote no anyita na the problem nayo yagirwo ni gukorwo ikimenya ni atiriri o thirikari ino realize the citizen area imihete hinyo cio tio yo Tanzania na tio yo Uganda mu Kenya ni tofauti. Koguo ndungiuka umu intimidate mu Kenya kwanza ungimu intimidate niguo akenaga Kenya nzi ndi marorete tondu ni ngera bare no yegwitu kuma haha Nairobi guthie Naivasha ugera kumenya ni andu arituri kurogea kajamu kanini Kenya nzi matiri patience ugera kumenya ni kwagea kajamu kanini andu the ma overapaga makagera ru handu ha guthie uria maguthia othe mageka atia magakimanira kategori ni thika road Juma kugu ugu rona makebehave fara nogo mare behave ge siasa nogo mare behave kugu ni makona a lot of anger kugu ugegeria kumahingiriria hanini ati aje kuga onaru thirikari ino iho ingigeria kuga ati ni kurehe ngwe kana uge ndina cindo na ni acindwo tutingigia Kenya ringi tondu mu Kenya ndari patience iyo ndo igwetereria hau niho ndirauga atiriri magerie muno ma make sure oko ni makwenda kuge at one go strengthen institutions iria tu nacio taru andu matiri na confidence na IBC na kwaga confidence na IBC no kurehe thina umwe munene muno na dirira gutwika aramist I'm very careful hau kugeria kuga ati tutirageria kuga ni kukagia ngui na gukorwo gutika no turenda kuga no kugie tondu na ndugikagira ngari insurance to ni kugia accident neguo ndothia kwa medical insurance tondu ni ukurwara aya ugwiciria niki taru Naivasha wajira we warugamite na ODM Anthony Refo Wangure githurano gia 2022 ODM muno ri tukiwa ni ruri rwa Jaruo ugirwa ngai yaicire ironeka gwa Gikuyu na kwa Jaruo gwa kabira cike gutire niki ni Gikuyu-ini kwa Jaruo Gikuyu kwa Jaruo ni atiriri siasa iciri he uri uracithakira hari iguru uri uracithakira haha iguru akamenya community no itangimegayania inyitane ni ndathira nayo no engi itangimegayania tondu amanyitana uria guguthira na ningi ona ithuĩ enyewe taru ni urona o atongoria wa itu enyewe na no maraikiriria taru ugitara bitterness area ina atongoria ya itu gwiciria ni uramona ona manyita microphone mararia na energy zingi ukona nginya mundu ucio no akuhure ruhi ona ndironire muthenya ungi atongoria me TV ni mundu akaremwo ni kwihingiriria ukona kindu thitha emotional intelligence hakuhia atuike physical na kirimwe ona we haha ndanona mundu ni ahiukirwo ona he hindi mwe ndonete to kuhurwo ngundi riu kuga atiriri ukona atongoria acio mena mundu akaremwo ni ku separate taru ni ono ngejira atia siasa ndungingora ndukuaga kiundu kiu to ni njui atiriri ndi haha na ndoko muthi hatiru ndutakunjira nukunuma na family kunuma na wira kunuma na ki no one maundu mau mothe matigucenjia uria nie ndiri no anyita koguo no muhaka tukona kindu gitagwo political maturity emotional intelligence ati ni kuhota gu separate
kiundu giaku gia thiini ati ni kuhota go separate marakara na uria andu marauga we make sure ati oko ni ndirera andu ana Naivasha maundu fulani no muhaka mahinge na mangikorwo manjiro muthi ti possible tondu ru Kenya uria gwikite muteti arega guthurwo it is do or die guthurwo agathukia gwiciria he nyamu ithagwo Solomonic wisdom ru o no ria wakuga handu hakuga ati mwana ucio ature ati kaba tumugayanie meri mugiku ni ari kaundu kau ati oko ndikuona onawe wathi handu ha gwitikira umuthi ni ndaga tondu ni noigwa ni ndagitura kiu kingiria cindi tutiarutire nganga ru ithucio acinda ndaheo ihinda na tondu ni araremwo ni kuruta wira uria twamuheire iritirita riu ria kwanjia kumuria maundu maria wekire ndwikire uria weriria andu nie no njike wega no nduti ati ni urugame hau uthio ukimurumaga acha ni umwire weriria andu ana Naivasha u ndwikite bia icio neagwo ni andu ana Naivasha stithiaga uria kwagirire nie no ndicitumire wega gukira uguo ratumira. Haya, thank you. Reke twambe twikirie twacokereria ni tukurora uhoro wa ciama tondu tariu we mundu gwitwa Anthony Refo Wangure wi Jubilee Naivasha kwe DCP Naivasha eno wata kuigwa PPK Naivasha eno wata kuigwa PRP Naivasha eno iri ona UDA reka tumige mwena tondu ni thirikari ndenda tuone mung'ethaniro mugutwarana atia karugendo gaka tondu tariu ni njiriga kuigwa ati he mubunge umwe Naikuru wa kiama kia Jubilee na Jubilee mung'ethaniro urabangite ngui cia kuhura atongoria ria angi me mung'ethaniro no tukwamba gwikiria mwiroreri tugathi haraihu twena Anthony Refo Wangure ni wa kuma Naivasha Naikuru. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. There is fear of failure and there is also fear of success. Now you'd wonder, why would anyone fear success? Why would you fear success? Success is big. Success means a change of lifestyle. Success means you are in the public eye. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ribororo rotweke rugambi thimo-ini yaku hihinya star 811 star 447 hash na uririkane inoro ni mushi wa ini othe. Mami akoragwo ari na stress. Ni ndamenya maundu mothe. Ni tondu hindi ria wokire guku. Waria mawe wokire, wina thiri nene shosho. Ndikwenda kindu kuma guku. Ndikwenda. Kareke shosho. Weka uguo niki? Niki giatuma witanie irio ici? Ni uguo.
Good. Newe gani twacokereria turekereria ndereti na ndumiriri cia nyumwe roreri ne nyingi na ne njega cia mawoni na ciuria kuri Anthony Refo Wagure kwa kuma kuria Naivasha County ya Nakuru. No kigwe mubunge mwa wako nyu Nakuru na ni wake magiaku kia Jubilee urahurwo ati ni abangire ngahiha iria tuonire hindi ya DCP marokete Nakuru. Ni very unfortunate tondu ni njui arama twina kiama kiu na ndiramutetera no ndigwiciria maundu mau ni mama tondu na niho ndirauga ati no mwaka tukorwo okorwo twi mung'ethaniro reke tu supportane tondu kwina andu me mung'ethaniro wira wao ni guthima kihuraga ari angi na ni ronire nginya kwina atongoria marageria ndungitumira githuri na niho njugire duo dai tutire na tutiguruta wira mwena oguo he bata wa kuria undu wa bata muno mungikorwo ni kwaruo ri tiga ikugeria kubure mundu tondu ni muranda gwikira mundu fulani campaign constituency neyo juge ni ndari ona ithu ni twacereirwo na ndiakirikuo ndiathire mucemanio ucio andi wa Jubilee no Naivasha kwari na thayo no Nakuru ni kwari na issues na ndirauga ringi ni hakwa ndigwiciria no ningi ngigituika ati ni mukuga ni mundu fulani ri twagiokia nake thutha ucio akigeria gwithitura na riu gwithitura na ndondera kwira andu mena emotions ndakwira riu kuma haha guthie nginya githurano mundu gwitwo Kamau andu a siasa ni ukumona na ni maguka na maundu maingi muno tondu levels ciao ni tofauti aya niguo warora ri thegio niki kikunyitithania andu opposition ni tukurana giugo na Njoroge wa Githĩnji kumana na ngathĩti uria gukiandikite opposition cia maci Jubilee DCP PPK PLP cia ni nyingi niki kikutuma warora Refo munyitane gwiciria common objective ni kiria twina kiundu kimwe guheria thirikari ino oguo tu no na ithu no mwaka tumiheria na policies tutikumiheria ati tondu wina emotions tondu hindi na ni gwekikiri undu muna utakenirie policies ta iria kutatia taru ri oko turari horo wa taru atumia ni ndirakora okoro ni ta mathibitari na ne Google gwe itali na fear of contradiction mathibitari ni mathuku andu matiragia urigitani uria wagireire ne turerwo sha niraruta wira na nie ni njui ndiraruta na kundu kuingi ndiraruta ukona taru atumia mathie kuheo ciana tene ni kwari na Linda Mama niguo Linda Mama engicokio nikio ndirauga ati thirikari ino engioka kureha maundu mamwe ma Linda Mama thaici kwina confusion na njugire mugithoma magatheti no ngira ngatheti kwina model ya university education iria tario atiri mundu uramenya aciari meritwo makurihirwo batikuriha riu ninge marerwo marihe na education tugaga githomo nikio equalizer tondu mwana wa kuma kuria thi muciari atari na kindu athomete through mathina maingi ni agutwika ndagitari no haria turorete Kenya tungiaga gwicunga mwana wa hauthi ndagatwika ndagitari na ni njugaga politicians aingi nimendaga mwana nimendaga gukorwo na andu aingi mara depend kurio niguo mamathe ihinda iraihu na uguo niguo political scientists maugaga mendaga ati matingi guteithia niguo witeithie tondu weteithia ni gukorwo na independent mind ona no weherie mundu uriku taru ni njugaga undu umwe ona ndi muteti na ndenda giti kia Naivasha niki kingituma mubunge akiria miaka 10 ogikorwo president ni akiritie miaka 10 arerwa ni 2 terms ri mubunge arathi makiria 2 terms ni value ri kwa kurehe thutha wa miaka 10 thimu iria utangikirwo na thimu miaka 10 ona ngari ugugicenjia ona mathomo maria mekagwo ona taru interventions nginya iria cirekwo ni ndagitari ri gukire na new things new ideas koguo ri ungikorwo no karuta miaka yaku 10 ri ungijira mubunge wa kwanyu ni akinyetie miaka ena miaka athiete 5 agathie 5 agathie 5 hena mahitia to ni kuonania constituency yo ri ndire na andu angi makiritie hau ko tarenda turere atongoria uria ndirauga ni undu muhuthu mundu akinya athie ya mbere atakuruta wira eherio athie ya keri ona akirutaga wira eherio gukiungi nigetha tondu nawe na gicego giaku kia ona wina mburi ciaku nduguturia ndumeria watuirie ku niwenda ugacenjia niguo rehe breed ingi njeru nima aya nitwakuigwa nitwanyita riu ri Naivasha kura ciaga kuigana mwaka wa 2022 urenda atia nakuo riu this time ni ndashokire no ru ni ndirona Wanjiku wa Naivasha
kana muikia wa kura ni ohigite na ni turaikara nao na tukoretwo tukiaria nao na ona rita riri nio mara support muno makanjira coka kiama kia mucie tuhuranire giti kiama giki gitire na maundu maingi ni kiama ni guku gutire na ngahiha nyingi na ni tugugo support haya wauga kiama kia mucie jetekire tukorie na muroreri ojetekire to ni maundu nyona andu makiandika na andu makiuga tondu he mutongoria mwokete haha akiuga Jubilee kiama kia Gikuyu ni kiama gia ruriri rwa Githii tondu ni kianeanirwo kwi Fred Matiang'i ugiuga ati hau Anthony Refo Wangure na uretha utongoria Naivasha na kiama kia Jubilee ati tigia Gikuyu ni kiama gia Kisii community atiriri mwana no kuria ciarwo kana ni kuria thie kiciarirwo ku Gikuyu no ru ugikorwo ciaritwo Mugikuyu ona uthie ruraya ri no acenjia uria Mugikuyu twandiria gucokeria party leader no Uhuru wa Kenyatta no ndi ni deputy party leader mweno ni uri ko tadirikania ni kioni na kwina andu angi no ithu tutirageria kuga atiki turauga policies iria cieho no tukauga ona tukihea Mugikuyu comfort tukamera ati kiama kiu no kia muci okay haya koguo ri uhoro waku ati Jubilee ni kiama kia ruriri rwa Githii undu cio Refo ni uraganite naguo kiu kira twikite no kuheana presidential candidate no kiama no kiaku na ndakwira kuria kiciarirwo mundu ndekaga atia urenda atia Naivasha ni maundu mari kuonete kuo ugenda macenjie ni undu uri kuyu wonete urathumbura andu Naivasha Refo agenda uiko na njirenge gwamba kuheana meri ma fata muno taruni ni ngoro ndina program iho ya guteithia ciana education na ndakwira education ni equalizer mathukuru maria twina muku Naivasha ni ndronire nginya mangi even miaka iria twinayo na bia ni ikoretwo ikihano cia CDF kuria na thukuru ta kuria mai na kuria kwa Maathai na kuria kungi cirio mabatini kuria na thukuru nginya imwe iraura koguo ni no njuge no nyende tucenjie mwikire wa maundu tugerie ku make sure ati ni twa improve education na to guthenjia macukuru building ni gucenjia mathukuru nginya performance nie njugaga atiriri thukuru cia thirikari arimu ni marehagwo bia nyingi gukira a private no private ta iria cie kugwito Naivasha nicio itongoragia niki he thina he kindu gitagwo no ugerie kuhe arimu you boost morale tau ni nganagio muno ni mundu tore gwitwo Ndindi ati ugikorwo ni urona ni arimu ni marageria na ni mara boost minisco ya ciana cia gwaku ri na okamari ward kana mukaiguithaniria maundu ta mau ukamakeni no muhaka ona ng'ombe ndire yahurwo igikamu ni guikiririo kadeire miru na gwiko ate niguo iruteke iria ringi na ni amaku benefit hau ni ciana citu wakeri Naivasha he kundu mwe unique ikiritie constituencies ingi Naivasha ina maundu ma tourism na ina horticulture Naivasha andu aria othe meku mokite ni undu wa migunda ya mahua na nikio igua ni yanenehire he policies ogi make shigerie kui attract more investors itondo environment ni iretikiria gukorwo ati no mukurie indo ta icio cia mahua for international market ugihegeria ku boost niguo o attract more investors gukorwo na policies na bills iria ikuhota guteithia investors moke ku Naivasha taru ni tukiajia wiro wa security kwari migunda mingi muno umuthi migunda ni nuthu ya yari ku andu aingi ata migunda etagwo shani yahingirwo nduru waigua maundu ta mau maririirio uria kwagiriire nduru waigua migunda yo ihingitwo nginya mutongoria kigeria kuria niki no menye ikwandikire andu aku a constituency no menye mundu ucio andikwo ni akombora nyumba ni agura irio kundu ta kuma era ni agura andu arimia maera ni mona kwa kwendia irio aya me migunda aya amikawa ni mona kwa kwendia irio koguo tungigeria ku improve on ni njugaga andu karehere andu thamaki mahendwano mamenye gutega koguo ri ku boost na nona no kukwenda nginya geothermal na ni njugaga undu mwe taru Kengen yo itu twina ciana nyingi muno cina degree ciana nyingi muno cina qualifications cingiandikwo ku nie ni ndwarite ciana ku marikiti high school magathie nginya university mena degree mukageria kumandikithia mawira ku ugaikara kona mundu ni athie internship na ndararihwo mwaka mugima agithie kwandikwo gukarehwo mundu kabira fulani ya kuma kuna
mundu cio agacoka ku mucii koguo ri maundu ta mau tutire tuona makiariririo uria ndaiguire gwekirwo kwagia committee mubunge uria wi ku athire akiaria na andu acio ona committee ona ndiri na andu acio Naivasha aria moikaine aria mangikorwo magikatia makigeria kumenya tondu nwagirwo gukorwo nginya na poto ya andu graduates aria wina andu aria na wina artisans okorwo ni kwina andu technical okorwo wina andu mekite okorwo ni ta these diploma courses ugakorwo na poto ya andu aria ku othe wina constituency ati wathie kuria urauga atiriri ndina andu iganona inyuo ni mugite mwina andu fulani murenda kamutangikinyandikira percentage neguo koguo mwakio wa Naivasha ndumuteithĩtie nduteithagia andu aku yani ciana cia kuitiandikitwo ti uria kwagirire not in the on a turia constitution you get at in terms of percentage Naivasha ti aira bwana Anthony Refogure ni atene kwana thuru andu kaguthura andu mahana ate na hau ni ndirauga atiriri ni tukwendwo mundu ukuhota guteta tiga mututho ndirikana na nire kaba ni njaragio ria kuri mututho ni okire na biru ya guteithia na keitu niguo kana biru ya guteithia na keitu uhoro-ini wa drug and substance abuse ino ya njohi na biru no muthio no igwetagwo tungikoragwo na mubunge wira wake ni registration oversight na representation good koguo ri at least ugikorwo ikarite miaka 10 na kana 15 kana 5 na ndunauma na biru ina ritwa ria kure hatiri undu uguikara bunge ni weka wega bwana Refo kugweta yuthi anake aitu aingi ni maingiri uhoro-ini wa ndawa cia kurefia makigira horo wa njohi ni njuru muno ta mundu kunyandikiria message ya njira atongoria akirima ni mekodo mari horo wa njohi tondu njohi irorete kunina ruciaro ruru anake no marahuthika ngahiha-ini turorete githurano tutigitie thi wa mwaka umwe tugathurane ungiheo kanya waririe yuthi ungimera atia yuthi ni ndimera Naivasha akirima na Kenya yothe ni kumera rekeru he handu hakinyaga tukauga itheru kahende meruka nima njohi no tijega na ni moi taru he mwana ke ungedere igwire uranyuire njohi maitho marora manona kwina na tuti maundu mane maroneka makanitha ni mageretie tukageria kumariria gukunja tukageria maundu maria mothe meho magirire rehab zici ni igiuga thirikari ni yarafil tondu njohino ni yoikaine kuri radio njohino ni yoikaine ni amarendia koguo ingera thirikari itikire na ni njugaga atiriri mugithura thirikari njuru thirikari niyo coka igatuika ati niyo in the government institution okorwo ni borithi okorwo ni andu amagwitwo institutions iria ciho cia ku ensure uria kurathie they are subordinate to the government koguo okorwo ni ta borithi the agencies cia borithi na ki ni subordinate to the political class ko mugithura si andu acia na nikiona nginya na abunge amwe mathuragwo ukona araruma nginya OCS kana karuma OCPD nitakutoa hapa nona ruto hete nginya bunge powers makakiria na makona ni anene taru mubunge wa muthura agioka kurwa roka ethi muno no aingira agakiria akanene hanene ndaiguo kira andu batige kumetigira tondu ni tukoretwo na niho ndirauga abunge tungeheria idea ya gukorwo ati mubunge no ikae makiria miaka 10 no twage kirathi kiu nge gukorwo ati mena kamucii kao tondu andu othe ni arata na taru na nona oguo oiguo makiohana ciama noguo makoheana certificate na he kundu ndiraigua tha muno itakugweta tondu certificate igukaikane anu na ndukwaria tondu ngwirire ciama ni ciene koguo ri democracy ndiratuika democracy wanjiko niyo hige ajie kwiyuria atiriri tugwika ati na makanitha metikire kwariria na keitu issues ciana kia kunyua njohi kunyua fagi na ki no maundu ma mothe maroka ni undu wa kindu gitagwo kwaga mwihoko tondu kwina anake mena degree ndakore ndina wira wa security ndiagite andu 500 tuhete wira na ni urona mundu aroka kuria wira wa muthigari nena degree ya actuarial science ugakora graduates ni wina marua makiria 50 kana 60 ukarora graduate ukona mundu ucio nginya amwe mari na A amwe mari na B na moroka kuria wira o uria ungioneka koguo twina thina mundu ucio aga wira ri hwaini agwika atia no menye ndangi afford njohi ino ya goro aguka afford njohi ino anyuo muthi anyua rucio
agakorwo na agakorwo ni undu wa craving iyo ri agatuika addicted atuika addicted ni undu wa drugs ici na maundu maria meho ri agakiria na society nayo ika lose hope na ciana ici cito koguo ni no njire aciari tutika lose hope, community nayo nika lose hope tondu na maundu ma mental health ni real na nikirona nginya na issues cia andu kwiyita na ki ni ciongererekete muno koguo no njire anake aitu reke tutige gwitikira gutumirwo na njire thirikari no ndikagerie gutumira anake aitu ona andu aya siasa tondu tohota gwikora twi haiti umuthe ni ukuri handu acio rucio ingire power na omoke magire na njuge itana hinga taru nuona uria thirikari ino yonetio horo nuona uria aya mara cokeria thirikari niwe maikarite hindi imwe magicokeria ria iho koguo ni mowaine na nikirona matakuhota kuhurana tondu maikara makabanga umuthi tukuhura uhuru tuguthie tuike maundu na tuike ati tubangite mahikie kubanga ri meheranu no iguo ne mathie na ugi uria othe mauma naguo mathie na ugi ucio ugicoka mukanie ati nani ureikara nake mukabangana atiriri tukirekereria bwana Refo Wangure ndaigua we ni hotete gukorwo ina kambuni yaku na ukamirugamirira wega warora kwa muingi niki kiagite urugamiriri-ini wa maundu ma muingi ni integrity integrity na gikuyu ni uigerereki ugakora ati andu aya itu mena ukora muingi na nikio ndirakwira ungikorwo mundu ndari principles ati ni akuma kiama giki agathie giki atakurora taruni ndakwira ndarikiria niona ni ndekire campaign na ndaingirite kiama kia ODM na ngihura nao nginya mwisho na ndahirwo kura cia kwa ogiri nyanya na Ivasha koguo stiari ati kura nyingi andu ingi ni mathurite no njugi atiriri reke tukorwo na andu mena uigiririki ati urathie ni undu wa principles ati wina musimamo atongari ingi aitu matire na musimamo good wa mwisho ukiugaga uhoro campaign ya kwigakorwo ya muthemba uriko ya ngaheha ya urumwe ya wendani yani ugeka campaign hana ati tondu ru campaign ci kwina cia kwihura githuri ndareke tuigwe ciako ni cia thayo na cia kugeria kuhe andu mwihoko na ti mwihoko wa maratathi kana mwihoko uyu turona wa mabebe tondu niguo twaheirwo wa hasra tondu ungigeria kuhurithania andu ni ukaga idea na nicio ciagite tha ici neguo tondu hindi ria waheo no uheo kindu heo no waheo tondu no wamaiguithia wage plan ni ne ngoretwo kuo na consistency ngauga ni ngorehe uhoro wa gitiri ni ngorehe uhoro wa education ni ngogeria kurehe ku attract more investors niguo tugerie guteithia area ito ya Naivasha on even issues tourism na maundu ta mau mothe koguo ni no njiri andu a Naivasha tukumahe ugitiri na to make sure ati siasa iria turathaka ni cia thayo ni ngoretwo kwana korwo nginya ngaheho na Naivasha na ni ndironete nginya na nakia mwanini makigeria guthie kurehe ukuingirira mishamanio ya mundu ungi ukarigwo mundu arathie kuingirira arenda giti kia ena party no taru ni ngithi kuingirira ate mishamanio wa kiama kia mugathe ugwitwo DCP dena rutha ruriku na ndiri wa kiama kiu no ajitire gutuike kwina joint opposition no gituika ate we ni urathie kuingirira ri ithiti gukionania nginya ndoi na mitugo uthire kugita koguo ni tukwenda tweheranie maundu mau tweherie ugiti urute siasa we wogitwo make sure ati na ndo na retaliate tondu issue ya retaliation na niyo shoka ekare heki na tuitikire na institutions iria ciho ciitikire kuruta wira wacio. Asante thegi muno bwana Anthony Refo Wangure na wacoka Naivasha mageithia muno na ndigwita ringi na ringi ndaigua ni uhegereire maundu-ini macio muno thegi muno na andu ni maji ndona message andu makijira ngugeithia muno haha na gwiciria ni urathio wega. Asante thegi negia kou na ndathoma kaundu emotions ikando tutkarehe emotions matwe-ini mafata ma forori reke tukinye hau nigetha Njoroge wa Githiji aingire atwarithia na mbere o uhoro uyu wegie uteti na utongoria na ndarora mwena uria ungi tondu ni ndona Njoroge wa Githiji ni hindi mena mugeni wake marekirwo microphone njeru cioka ndirona tuguthie nginya kuria tuigwa mugambo wa mbeu njethi na mekorwo na njamba igwitwo Njoroge wa Ndisho. Njoroge wa Ndisho ni wa kuma kuria kundu gwitwo Githunguri ngwihuguraga kumuona wega ni aria mahutiria Kinyuthi
neo katwire ahotetie kinyuthi ni tondu wake njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagoko kumago uge waku